kuma kiria wa ciumia kaunti ya Nairobi ikoretwo imurikitwo na ritho ria hakuhi ni atongoria kuma honge itiganĩte ũndũ ũmwe na akenya makĩria arĩa maikaraga mũciĩ wa Nairobi. Mathĩna ma gũthũka gwa barabara, kuongerereka gwa gĩko kũndũ gũtiganĩte hamwe na mangĩ marĩa mathiĩte na mbere kũng'ethera Nairobi magĩkuithio Ngavana Sonko, gũkũ aingĩ magĩũkĩrĩra ũtongoria wake na kuga nĩaremetwo nĩ ũtongoria wa Nairobi. Sonko agĩtetera amũrĩkĩte mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ugitiri wa thĩinĩ ndagĩtarĩ Karanja Kĩbico na kuingĩrĩra wĩra wake ta gavana nĩguo oneke nĩaremetwo nĩ wĩra ũndũ ũrĩa Sonko areganĩte naguo akiuga Kĩbico na itanya nginya rĩa kũmũgera ngero. Shida yangu tu ni mtu mmoja anajulikana ni nani. Kwa hivyo yeye hizo diversionary tactics ananiletea kwenye sabotage, hiyo mimi sitaki ini changanyisha na ile kazi ambayo nataka kufanyia wananchi wa Nairobi. Acha mimi ni focus na service delivery, hiyo ingine ni yao. Ũndũ ũyũ nĩguo wĩrĩkanĩte gũcũngĩrĩria Sonko gũthamia mawira make nginyagia mũciĩ-inĩ gwake mwena wa Machakos, kũrĩa rĩu mihang'o ya o mũthenya na ũtongoria wa kaunti ya Nairobi ĩratabanĩrio. Riboti makĩria ikauga mũcemanio wa mbere gatagatĩ ga Sonko na minister a kaunti ya Nairobi ũratabanĩrio mũthenya wa ira, na ũngĩ wa kerĩ watabanĩrio mũthenya wa ũmũthĩ mwena wa Mwaura kaunti ya Machakos. Ikinya rĩa minister wa ugitiri wa thĩinĩ Fred Matiang'i kũnyihia namba ya arangĩri kũrĩ magavana na maabitha angĩ thirikari-ini rĩkĩrĩkana gũcũngĩrĩria ũndũ ũyũ na njĩra ĩngĩ kuona arangĩri a Sonko manyihĩtio kuma 26 nginyagia 4, ũndũ ũrĩa aruna hakuhĩ a Sonko mathiĩte na mbere gwĩkĩrĩra nganja. There is no county government official anywhere in this country who needs 26 police officers to guard them. There is no one. Governor or whatever, you don't need 26 police officers to guard you. We can't move a police station to your office. Tuseme miezi 7 ama 8 nikiwa bila sija settle, lakini nilijitahidi bado kuendelea na kazi. Kwa hivyo kama nimekuwa kwa ofisi labda siku 29 ama siku 28, lakini tuache kuweka siasa kwa hii maneno. Gĩthagathago kĩa ũtongoria kaunti-inĩ ya Nairobi gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere kwa ihinda kũrĩa Ngavana Sonko athiĩte na mbere gwĩkora haceke. Itua rĩa kwamũra wakiri Miguna ta mũnini wake rĩkĩoneka gwakĩrĩria gĩthagathago gĩkĩ, nginyagia gũcũngĩrĩria mendekithia make kũhagũrwo kuma gĩturwa-inĩ ta gavana. Nĩ ikinya rĩrĩ rĩa gũthamĩria motungata ma kaunti ya Nairobi nginya kaunti-inĩ ya Machakos rĩtigĩte aingĩ mathamĩtie kanua magĩta wa kuga, aingĩ makĩrĩta gũkwarĩ igeria rĩa Sonko kũimbĩrĩria kĩndũ hatarĩ kũrĩ mũingĩ wa kaunti ya Nairobi nĩ motungata mao gũkinyanĩra hatarĩ mũhĩnga o wothe. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.